Thibitari-ini nene ya Kenyatta thiini wa wodi ya andu aria mari na mahia na aria marahonia ironda cia mithemba itiganite. Turakora Ndagitari Patrick Kiambi uria ni mutaramu wa kurigita ironda agitungatira murwaru uyu mathaa manini thutha wa kuhuthira uteithio wa indo iria kwa ihinda iraya ikoretwo ikiiria andu aingi ngoro Igunyu. Paul Mogai muikari wa Rwai ageire na mahia maya mweri wa 5 mwaka uyu maria mahutirie mwiri mugima. Ndambire kugea urigiti wa moko ndahite nginya nda na no thio. Thutha wa kuhona mwiri ungi wothe ironda cia maguru cikiremereria dawa cikineneha na gutogota. Ruo ruria ruturite ruhoreragio na dawa cia ruo. Ironda ici ciarega kumagara nirio menyithirio urigitani wa kuhuthira Kigunyu. Ndiaciririe uru no ndaiguire ni thengi tondu maguru mau ni mangiete muno no ndero ni ngwikirwo Igunyu na ni ngohona ni ngitikira tu tondu ni urigiti mwega na uria undwarite ndiraigua ni mwega. Kuringana na Ndagitari Kiambi, murigitani ambaga kurora uria kironda giikaire atanatua itua ria gukioha Igunyu, amu ti ironda ciothe ciohagwo Igunyu. Igunyu ciohagwo tu o kironda kiria kiri na mahira na ngothi nguo na nikiregete kuhona kwa ihinda iraya ona thengia ya kuhuthira dawa. Na ironda ira twikagira tungunyuri muno ni ta cia diabetic, cia burns, kana turuta dead tissue na ira cina maira maingi. Kama iko kuwasaidia tumbo ama karibu na blood vessel, mshipa wa damu kubwa, hatuwezi tukaweka kwa sababu hatuwezi jua kama damu inaweza tokeleza ama hiyo wadudu inaweza ingilia mbali pabaya penye itaikani. Riria kuoneka ati mwiri wa murwaru nduri no hoti wa kumiriria dawa cia thieta niguo athambio kironda agonetio nirio ataragwo kuhuthira Igunyu na no nginya etikire urigitani uyu kuhuthika hariwe. Riu tukimenya kira kirenda tungunyuri tukaurabisha na tukajukia concept ya murwaru ati nende etikira ki gwikira tungunyu ondo ni procedure ta kuthitha theater. Riu ona tungunyu twetikagira mundu etikire nondo wa utekeje kuga ati ndi njekirwe tungunyu kenathire thibitari. Thibitari ya Kenyatta ni ikiraniire ngirimiti na ruhonge rwa uthuthuria wa mimera na tutambi Karlo ruria rumaheaga Igunyu ici ciokaga cikuitwo gacuba-ini gaka na cigaikio thiini wa gathanduku ka barafu. Hindi ino kironda gikoragwo githimitwo warie niguo kumenya muigana wa Igunyu iria cikuhuthika. Cuba kamwe uguo ri gakoragwo kena dosi imwe na dosi imwe kuringana na kironda gakoragwo gakwite tungunyu kuma 2,000 to 5,000 depending on the size of the kironda, because kuria laboratory na electronic microscope ya ku calculate surface area atwire kironda gikiri kirenda dosi ya namba fulani. Thutha wa kironda guthambio wega na dawa, Igunyu ici citahagio na kuigirirwo kironda-ini na gikohwo gitanyititio niguo cigie na mweke wa kuongoya. Mogai ohirwo Igunyu 3,000 o kuguru Igunyu 1,500. Utuko wakwa uma murito muno tondu ndina komani ni ndaire ngithikiriria uria cirathi utikiruo ati mwithwa ni kuasa kuekati kuraraka na gucigua riu uria cirongoya ngaigua thengi ohora ronda ririkana uria kironda kindwarite ngaigua ndikweyohora. Kironda kiohagwo kwa ihinda ria mathaa 48 o nginyagia mathaa 72 kuringana na uria kihana. Thutha wa mathaa 48 ni hindi Mogai arohorwo ironda. Igunyu iria ciekiritwo cigana mborogoto cia cukari ciohorwo cigana thanda ya mucere muhiu. Ndagitari akiuga ni tondu ni cirikitie kuria giko giothe na gutiga kironda gikihenia. Menya ati Igunyu ici citingiria handu hangi o tiga haria kironda kiri. Ici cikoragwo iri urigitani kuri murwaru na muthia-ini. Urata wa mundu na Igunyu ona ciena thithi atia ni wathwa nani nguthwe. After 30 hours ni mauga ndiraigua thithi
ula tugunyo tureka ugo ngothi-ini. Some may feel lakini kiri andu ha diabetic nundu wa low sensation matiga wa kindu. But there are a few incidences where mgonjwa anasema zimetembea sana, sijui zimeniuma, kujeni mtoe. Hiyo tuna accept. Tunakuja tunatoa usually after 24 hours. So tunaweza zitoa, tuna assess, and in most cases huwa zimefanya kazi yao. Riu Mugai erekeire kuhona tondu thutha wa urigitani uyu ni kironda kiumagare na kimere ngothi njeru kana akorwo ni kiyenjeire kiongererwo nyama. Itũra-ini ria kwa Mido Muguga Kiambu turacera mucii kwa Njoroge Kimata uria wakurirwo ruo-ini rwa miaka 15 na kironda kia ndira ni Igunyu. Kamwithua karia karehirwo ni gathundo kari kuguru niko kamureheire kironda kiari hakuhi kumutunya uhoti wa gukinyukia. Kĩoimire ũguo ngĩona gathundo, ndambirie kuona gathundo rĩ, ndagathũa rĩ, gagĩtuĩka karonda kanini. After that ndajokire ngĩambiria treatment cia thibitari, ngĩtiritwo ngĩtigana kuhona 10 years. Mihuko iniarite ona thengia ya gucangithia mbeca cia gwetha urigitani mathibitari-ini matiganite atekuhona nirio aiguire ni kuri urigitani wa Igunyu na atakuria marigu agitikira kugeria. Tunini muno, you cannot see. No ataramu uguo akamandika ha au kironda-ini. Arikia kumandika uguo ri nĩaranyuo kiasi kĩrĩa gwĩkĩra agĩkĩra, agĩcoka akĩoha bandage akĩoha na ndekũrũmia tondũ igũtigwo igĩka atĩa ikĩonga no ta kũigĩrĩra bandage akĩoha kũgũrũ guothe kinyaga igũrũ. No igua rĩu arĩkia kuoha rĩ ndakĩnjĩra ngũnina 48 hours Igunyu icio ihau. Agĩũka ndagĩtarĩ tũtiamenyete nĩ Igunyu aramwĩkĩra hako, no rĩrĩa akinyire nĩguo ndakĩiguire nĩ Igunyu gwĩka atĩa gwĩkĩrwo. Rĩu niĩ nĩndĩramakire ona ũndũ ingĩmwĩra tiga gwĩka atĩa gwĩkĩrwo. Ngaga ndiendire gũciona ndiendire kuona Nĩkĩ? Ndiationire niĩ no nĩatwĩrĩte tuone niĩ ngĩremwo. Hihi aiguaga atĩa ihinda rĩa kuohorwo rĩngĩ gakinya? After 6 hours niĩ nĩguo ndaiguire Igunyu igĩtembea mũgũ kũgũrũ. No ti ta igana, nĩ ta magana maigana. Nĩ ta magana mau. Igĩthiĩ ikĩrĩa ikĩongoya kũu andigũcio ũtukũ ũcio nĩ gũkoma. Reke ngwĩre ũtukũ ũcio tũtiakomire, tũtionire toro, ona kũndũ ndamwĩraga ĩhĩ nĩ tũkuohora. Kĩronda kĩu kĩoirire gĩgĩtũrĩkania nyamũ iria ciothe kuohetwo nacio. Thutha wa kuhe Igunyu mweke wa kumurigita, itua rĩrĩa atakerira na gũikara agĩthambagio kĩronda kĩu thutha ũcio kĩrĩa gĩatambĩte kuma gathũng'wa o nginya mũthirimo-inĩ nĩrĩo ahotire kuoerera mũtũrĩre wake rĩngĩ na akĩhota kwĩrutĩra mawĩra gwake mũciĩ. Ndakĩũragia maĩ mamwe ararĩ live arakuria na 111 haha nĩandiga ona kĩronda gĩkĩ na still ndamũragia hika he kaũndũ ũtarĩ weka kanjĩra no. Rĩu ngĩokaga na ngeka maũndũ makwa one. Kũringana na Ndagitari Kiambi, mamwe ma maũndũ marĩa matũmaga andũ metigĩre kũrigitwo na Igunyu nĩ kũigua thithi na kana gwĩciria atĩ mũndũ mũkuũ nowe ũngĩrĩo nĩ Igunyu. African tondu tũgĩkĩrwo tũgunyũ-rĩ, tũgunyũ nĩ tũrĩa twa cioro, nĩ tũrĩa twa ngui korwo ĩtethere barabara-inĩ. So the stigma ĩrĩ igũrũ, lakini nĩ ũndũ wa ruo na the suffering of a hood magwa njĩkĩra tu no o mũthenya ũmwe njĩkĩra tu ndione ndinyũkĩke ciana ciakwa. Ndaiguire ngoro yakwa ĩtĩkĩrĩte tondũ ndacaragia kũhona, ndiacaragia kĩ, ndiacaragia kaũndũ kangĩ.
Urigitani uyu ni wa thogora wa thĩ makĩria ũkĩringithanio na marĩhi ma gũtwarwo thieta gũthambĩrio kĩronda kuo. Igunyu ici ciarĩkia kuohorwo citingĩhũthĩrwo rĩngĩ ona kana harĩ mũndũ ũngĩ, cikũmbakũmbagwo na gĩtambaya kĩrĩa gĩkuohete kĩronda igacinwo. Urigitani uyu ni hindi ũrathiĩ ũkĩhĩmbagĩrio gũkũ bũrũri-inĩ thutha wa arĩa manarigitwo nĩ Ndagitari Kigunyu kũrũgamia wĩra. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kenyugo Mwaura.